Ni karaoke. No rakera Beti, wewe simama hapo. Yes. Anatembea vile. Mimi nimekuja na constitution niko kwa mfuko, nataka tuisome pamoja. Aba Benz. Leo kwesi aenda wagekia terere. Wamethie through. Wamethie through. Tondu ndirigua mahaba imemjaa ndani ya mwili. Na mundu oria kiuria ndona ni wega uki address. Na mundu raiga atiriri haha. It's a very serious question. Yes. Na nikiuria andu ringi na ringi magikinyitana njira itiganite. Aroria, I have a question. Akoria ni poa a man aged 26 years old to marry a 38 years woman? That's the question. Ewadikite. Inabaka edikite no 78. Yes. Yes. Na rito otra kiguire maragire wenu muri koragwo na anti Jemai Magu. Udakiwa ni it is in the area of expertise. Jokie de takansura kana jokie de tukihomuka. We Tikira irato cia kansura. We no aigira gitu kia ndereba riu. Merutera migoro mikie misega-ini riu. Aroria tiriri kana ni wega mwanake kana mundurume wa miaka 26 kuhikia mutumia wa miaka 38 niguo niguo aroria. Yes. Riu uhoro wigie kihiko na miaka ri. Yes. Hatire handu tungiuga ati hokanagira. Ni tondu kindu kiria kia bata muno na kinyitithanagia andu eri. Ni kindu gitagwo wendo. Na ngikorwo wendo wiho ni uhumbagira maundu maya mangi mothe nginya miaka. Okay. To no uhikie wa rika riaku. Riu kansura no uhikie uyu wa rika riaku na muremanwo niguo kana uhikie munina nini gugukira muremanwo ni tondu maundu maria we hihi ungikorwo hakiri ni kuri andu makuraga hakiri gakura mbere niguo na ugakorwo ati wina wendo ucio wa kwenda mundu uria. Yes. Koguo inyu ona riria muracemania ri uti handu marariria horo wa miaka kiria kia mujitithania ni wendo. Na mundu indete akaiga age is just but a number. Yes. Na ugite oguo no undu ucio ukirorwo kaingi na kaingi ri age is nothing but a number. Uroragwo mwena wa mundurume mundurume ni wiragwo ndakuraga na tariu ngirora wina miaka 38 no cio wina 26 ri matiganite na miaka 12 o ni kuga ati mwanake wa giciarwo ri mwire tu ari form 2 Arika 6. Agatikire oru muno na tie guthukia muno. Ka 6 ti oru muno. Dale form 2. Dale form 2. Azale ka 6. Agiciarwo mwana kia giciarwo. Regua. Na 26 ti mwana. Reka njuge atiriri thiini wa exposure ya muturire ri we no mwana akikiro wina 38 tondu o wina 38 ri mai maingi ni mahitukire rungu rwa ndaraca ni atuikanitie ngongo na ngongo le akumuteithia go grow up to nginya amuteithie no akorwo ni kumu use roko ni kumuhuthira ni hakwa ikoni kuri ngiuga atiriri no njuge naasa Wanyita. Naasa. Wanyita. Ri. Nigetha ngiuga ri. Gucoka mwana ucio waku. Asa no njuge atiriri. Kaingi na kaingi ni ukoraga atumia makurite riu kon mutigite na miaka iyo ri. Ni ambagia gucompatronize na agatiga kuona undurume waku riu thiini waku we. Ani nasa ri by the way. Ucoke menye kihura miaka iginya 40 kindu hau uguo ri. Ambie kugia na imbalances cia mwiri na we ndio niguo we atua prime. No, we are sorry. But to an extent, that is biological. To an extent. Tutiko wate ne usauti. Mane gogo diyaga kai. Wanyita. Mundu akija moto ni tika utika motimia tikija moto weli. Tika rere. No, kama ndo ni agrowaga up. Yes. Riu mwanake uyu nake ri ni hindi arenda ku experience life ya muturire. Okoro ni anake riu ya kiriu ri ni arenda
happy here and there. Yes. Wanyita. Itondo riu okone kamusara ni agia kamusara kegega. Exactly. Hau ni arenda kamuchezo here and there. Ni arenda go socialize. Na andu angi here and there. Na ngindo kuona. Agakinya gacereirwo. Ni arenda atiriri ona kuiguaga menungo engi ya colons. Yes, colons ingitiga amenyerete gwake. Tigo eno amenyerete ya mutumia kana muiretu ucio akiri nake. No ena tumaundu arenda. Wanyita. Ni arenda gucererwo ni kwenda ndunda. Hari kidogo kudonjo na wanurege ngirona ndakera yule ure ne ndarezi wa meguseto agure buroti make aloi what you grow up mwana miaka 26 ri yes thini wa bururi wa Kenya ri ndagu ukorwa giciria gwaka asa mwana wa 46 26 ndagu ukorwa giciria horo angi gwaka ndio aromera habwega guthera hari othe ri exactly riu utaru ko ni buru wako ri ndiratara ri ige mwira atiriri ni atonye okuo akauma na report akagutwira buru ye gwake ri agioka ngore buru wakwa njiri atiriri riu baba ri uyu ni nyonete mundu nona nyabire mwireri ni rika ria kwa pioya ri adorete uyu ni wera borio ore baitogua no ai kogo ni gona wega era terere ure ogwa niguo ona ai kure ni ri baba andu ona nginya rata kwa ingi ni makoretwo makiaria horo ucio ndimwire atiriri ndagathikiriria andu asisikiza watu yes ndagathikiririe tondu agikone kota gu conform ri nwanyita okone kota gu conform with that 8 yes they don't have a problem nwanyita no cio nyina ri kana mutumia oyo ukari mutumia oyo wake ri na nyino keri nwanyita mamu wa bururi wo keri ndwende rika rimwe mekwarie story wega muno ona wenu wa mutumia yage amulata marara gihoro athuri aya itu nao aigo arĩrĩria we na mũrũguo tũrarĩrĩrio niĩ na my son othe makorwo mahanaine okorwo nĩ ekwenda gũ-conform I don't have a problem yes but problem nĩ ũkaga rĩu na the expectations wĩna mĩaka 26 yes no ũrĩngĩenda 38 and it is the woman who is 38 yes here no anyita ũmenye mũndũ rĩu arenda gwĩka atĩa arenda gũcetũ nwanyita okorwo ndari mwana on the rush agie kana ndukuona na ni arenda ciana ici gukorwo ati ti cia mukomboro ati thuru wa uti ati ne mukomboro na we na 26 ri ni we arenda guthie kuigua kuiva ri maraugire matigucoka kuhura nyimbo mekage atia na wone uguo gungikara kiabuta gungikara gitari rwimbo gungikara ati gitari rwimbo urenda guthie ku ugacoka ningi ukirakirite ukaigua gwiki kihingurwo ngongu kwina mbacia ngayuma ku rooftop agaku that's the thing ureciria horo wa kugura Subaru ina nginya ikiria ina mu5 uria munene you see nyamu kuhota ku backfire itagwata nyamu ya na ku backfire ringicio nona nyamu icio nicio mwana keo riu agikorwa akiririria thaici wanyita no riu ni hacoka hatuika atiri ni hoka mundu ungi urenda riu kugarura cioneki icio ciake ciothe wanyita amwire atiriri wagu ukorwo giciria uria ungigura kieya progressive kundu kuu ni njiguaga kwi akomboria ingi muno tondu ni akuina tauni ukira mwana kwa 26 ati horo wa kwi andu ingi ati mangikomba akomborire alali guo ndita kuga ati aiguo niguo ni ngano iri kuri arande we na arata ake aria mari rika rimwe uria maundu maria maikaraga thi makaria na we uka kumwira horo wa kugura cia gwaka ukimwira horo wa money market fund ai karigwa atiriri ai lendo iyo nikeke you see yes no aikorwo ngoci ciao ni iratwarana ri atiriri what's the big deal yes amwoe na ona angĩkorwo mũtumia ũrĩa nake nĩ akũhota kũmũrehe rĩrĩ gĩkĩro kĩu rĩu
no ne mutumia na wira munene muno wa kurera mwana uyu nigetha akinye gikiro-ini kiu meciria make macenjie kuma 26 nginya around 30 hau 35 ini na mena ka tutu ne tuko twitoru no igwa amuikia miaka 5 miaka 8 wacoka igwa ni amutena kaigaga ati ni hindi aramenyire ni mukuru na muteire na tona twiri tu biara ga thiko tu ari bwe aga utbia ka karandereire ida na ndio ruwe 46 atigetie na sunderie half century yes you are getting it so atikora kwate no horo wate wa miaka is all about the goals no anyita cioneki cia nyuna your dreams ni iratwarana okoro itiratwarana ri no hakoro hena thina munene na sacrifices by the way tondu menye mwana ke uri we na 26 ri ninge okoro ni mundu wa ndunda ndangigithie na mukuru uyu ndunda-ini yo tondu ri agithie gucemania na rika ria muthoni no makariga gwatirire kagiukire na nao onare metha-ini ndagikore kuvota mutondu tiri tunini turaikara tukehanirira matu-ini na nikio tugaga atiriri kaingi na kaingi riu ungigua githemba giki ri most ringi ndikoragwo i wendo ikoragwo i haria tu kuhuthanira no anyita na riu ukaiga mwanake ni kufugwa amefugwa no anyita ena possibility ya kuwa ni kufugwa amefanya nini amefugwa no aiko ni uhoro wa kihiko ona ejende ni waku angikurehera to uyu ri ukumwira rika kuo muriu ndio ukana report ndio ukana maandiko na uingira kwa open minded tonja kuo open minded urumirire ngoro yaku pio exactly tondu otha icio no ukite umurehete uguo no ngiuka unjire ona ingikwira ati nje ndingigucenjia ita utangikimucenjia ndungimucenjia we okone ngoro yaku urumirire igira kuo kone gukwathie gukwa ndwi no ukimucenjia ukimwira muri riu haha ri ona kungithia te ari ndugukua ngionaga no menye athie riu ku experience maisha mangi riu na kwira we niwe ucagurite nginya ukamuragia atiri mundu niwe urakuthingiriria gwika uguo akwira aca baba niona ni ndamwethire ona ndamuonire na ni ndegete ihinda iraya muno alikuwa amenikataa moro gwe miaka 26 gaikwira uguo ero rakejira ngariri ahurite ruthi ya njeki wega thikiriria gano ici akirite uguo akoragia na ngoro ati mutumia njeka atia mwana nderete ndagironie tu andu arika riake riu mapiu unagithi ti mutumia wina mwana ungirahikio ni mwana uyu wako ahurite ruthi ya njeki but let me tell you the problem there to we go igwa ndakwira macokaga ri kugukuria rise later mundu ahura miaka 44 habiriria ri mutumia ni abiriria ri mathina ma you see the mwiri wake na changes ciake no that no anyita riu mwana ke ni guikara mbere na agakiragia ri angi kama we ni kuria ndiraumire irima iriku huyo mama ameniwestia time sana huyo mama ameniwestia time ameniwestia time acha niseme ameniwestia time wacha nikuulize Jonte alafu sasa uliacha hata hiyo mansion na mlikuwa mmejenga tulikuwa tumejenga lakini wacha ni isare by the si akona watoto wangu hilo wacha ni isare sasa umeacha mpaka hao utaenda kuclaim your home kiage sasa mimi narudi chini kiage hii mambo ya kuangalia juu sasa naona inanitesa lakini sasa hata unaniambia wewe ulinunua ploti alafu mkajenga na akakusaidia kujenga sasa God yuko sintabai ingine nini wewe acha kelele acha kelele acha na mimi sasa ni experience ile life nyinyi mmekuwa mki-experience mababy wadogo wasichana watoto wadogo nimekaa na mzee sana hapo tayari mzee wali hapo ita wasikare tatu obvious watiriri oyo na sasa mlifanyana nini sasa unaniuliza tulifanyana nini kelele throughout bwana na ni kelele mimi sikuwa na experience huyo mama ako na kelele wacha nikwambie siku hizi ni kelele tu kidogo hivi makelele sijui nilikuwa na akina nani hebu imagine kutoka tu hivi na gari masimu
Ai, mimi siwezi ishi hivyo. Hata game huwezi kuja kuwatch game vizuri hapa. Anataka tukae hapo tuwatch na yeye. Na ukimuuliza Arsenal ni gani hata ajui. Unajua utamu wa game bro? Si unajua utamu wa game ni nini? Samahake uniko kapinye mlogereria muri ati mwena nagi. Arakwera mwana mubira nyumba kamuria. Na riu Arsenal ni ya. Akaiga no agacio magutha mubira. Arsenal kaige mekagira redia karo. Tio mena redio muthe. Akaiga no agacio wagutha mubira. Cio niwe wa Arsenal. Eno wa sukuma 2 kids along the way. Miaka 5 me hawi twana twi hau. Vijana wao wana quit. Akauga ati arenda guthii kwambiriria muturire wake afresh. Hata hakuna kitu yote nilibeba huko. Na cokaga nginya kwao. Yes. Era ithe ndokota mwana uria wa kirikaniro baba. Kora ndirorite. Ndoka. Andå othe rä u makirä å guo mamå ä kwao nginya njina akirä te å athikä rä irio nyina hingo arauga kaä mwana akwa no ihinda inene kå nyita å rä a ndä raugaga akoria atä rä akoigua mambo aiga atä rä rä Amwangi ndakwä rire atä rä rä niä ingä turia iru hoere å ndå Ngai wakwa ndarä andirika maya nä mahoya hi nä maombi maya nä mahoya hoire mwana ũyũ wakwa for 5 good years itegũtigithĩria tondũ niĩ nĩ ndonire from the word go nĩ ora kũra kaĩ mũtumia ũcio wake twatiganĩte na mĩaka igana akĩndigĩte na mĩaka ngĩmũtigĩte na mĩaka ĩrĩ ithe wa Mwangi acoka kakanjoera mwana na we ũgakira na nginya ngĩigua te ũkiuga nĩ wa mara kũrathimwo rathimi atia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ũronire kĩrĩa we ũtangĩona aranjokeria mwana wakwa haha yes nĩ ihoya nĩ ihoya mũriũ mũriũ rĩu wambe ũhorere oro ũguo na ndũkahanyũkĩrĩre mũtũrĩre rĩngĩ ndũgatengerere life rĩngĩ ndũgatengerere ihenya rĩngĩ ũthiĩ kahora ũthiĩ kahora na rĩu niĩ reke ngwĩre ona ũngĩikara mĩaka ĩngĩ 10 nĩ ũtarĩ na mũtumia ndũkaigua ngĩaria niĩ ndũkaigua ngĩaria akamũririkanagia atĩ rĩu nona nĩ hingo wakinyia thata wanu rĩu hau ũrĩ rĩu nĩho bataire gwĩciria ũhoro wa mũtumia wetha kairĩtu kega ka mĩaka 25 mũndũ mũkũhotana niĩ ndona ndĩroragia nyũmba ĩno rĩu rĩ mwana wakwa athire ningĩ kũrerwo rĩngĩ nũ ũrarugaga nete ũtaragĩkagĩrwo na ithuĩ ndũragĩthambagio let me tell you, yes, for a woman, musiari, it is painful. Yes. Mutumia nyina wa mwana aitha wa mwana ndio akiraga kona aitha mwana ko there is money involved ona aitha mwana ndio akiraga kauga kazi yendere kaende